Ciĩko cia arutwo gũtonyerera mawaganu-inĩ matiganĩte cigĩthiĩ na mbere na kumbũka, aikari a itũra rĩa Sijaloni Kajiado ya gatagatĩ nĩ matabanĩtie mũcemanio wa mwanya nyũmba-inĩ ya cibũ gũthugunda njĩra cia gũthara ciana ciao ũgwati-inĩ ũyũ. Sai kama mtoto tunarudi shule kidogo tu ndio anarudi, mingi ndio anakaa nyumbani. Shauri tu ya mambo mbaya. Mũcemanio-inĩ ũyũ aciari na arutani nĩ maitũrũrĩte ihoru rĩao rĩrĩa mona iroto ng'emu cia ciana ikĩũragwo nĩ ũndũ wa mũtugo ũngĩng'ethanĩrwo naguo. Mũthagania wa gĩthomo gĩkĩ ehumbĩte ta mũrutwo arĩ ta njĩra ya kũgucĩrĩria arutwo mĩario-inĩ ĩno, oigĩte atĩ harĩ bata wa aciari kũiyũkia na ũritũ wĩra wa ũreri wa ciana, kuona aingĩ matigĩire arimũ wĩra ũyũ. Hapa kwa hii maeneo ambao tuko kwa eneo ya Sajiloni tuna binti moja ambao tumepoteza anapojifungua. Ni kumaanisha hawa watoto ni young, they are very young, ni wachanga sana na bado wanapata mimba za mapema, na hii ni kuonesha wengine wanaolewa mapema. Mĩario-inĩ ĩno arutwo a airĩtu nao merĩtwo atĩ mena itemi ũgitĩri-inĩ wa iroto ciao. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria citongoretie harĩ arutwo kũhirwo nda cia tene, makĩria kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa kila kijiji nikijaribu kufanya analysis yangu, kuangalia wale watoto wanaweza rudi shule, niliona ni wachache sana. Kuna wengi ambao wamepata mimba na wengine washajifungua, wengine bado hawajajifungua. Na niliona sasa hii ni kurudisha jamii nyuma. Na nikawa nataka hii mafundisho, watoto wafundishwe pamoja na wazazi, kwa sababu wazazi kuna mahali wanalegeza kamba, hawaongei na watoto, hawachungi hawa watoto. Na nikasema wacha tuweke wote pamoja, pia tukiongelesha msichana aweze kutia bidii kwa masomo na aweze kujichunga mwenyewe ili asipate mimba, tumuongeleshe pia mama aweze kuchunga msichana. Tumetembea katika kila kijiji kujaribu kusungumza, tunaleta wazee, tunaleta kina mama, tunaleta pia hata vijana, tunaketi na wao na kuingiza ile dialogue ya kujua ni njia gani mwafaka tunaweza saidiana ili tuache hili jambo. Mũthia-inĩ wa mũcemanio ũyũ, ciana ici nĩ cirathimĩtwo kũringana na ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Kabi na mwĩhoko wa atĩ ũtarani ũrĩa cikundĩtio ndũgũkorwo ũrĩ wa tũhũ, na gĩthomo kĩrĩa kiumĩte rungu rwa mũtĩ ũyũ nĩ kĩiganu kũmaringia makũmbĩ-inĩ matiganĩte ma mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.